Karibu sana mwiroreri wa Gĩikaro na Wambui Gĩkeno TV oro hamwe na Gĩkũyũ Flavor Media nĩ mũndũ ikeneta nyarari ya Murang'a ũmũthĩ tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Lari na ũtoguo ũrona tũrĩ na mũndũ ĩkaine ta MC Ngugi wa Karanja na nĩtwamũbatithirie tũkĩmũhe rĩngĩ tũmwĩtaga mama wa Mũrĩo wa mbere tũgeithie acoke atwĩre kũhana atĩa. You are so beautiful. Thank you. Mwĩrĩtwo ũguo. Weri unanitesa rĩu rĩ ndĩ mwega mũno ndikwenda kũmũgeithia erori ĩrĩa maraturĩra me kũndũ kũrĩa guothe mũrĩ nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya Marigũ aka mama wa Mũrĩo na ndĩ mwega mũno ndĩ na ũru na ngoro yakwa nĩ njega mũno. I'm good. Okay. Yes. Na ndũkorwo na thĩna na gwĩtwo mama wa Mũrĩo. Aca nĩ ndikorwo ndĩ na thĩna akĩriguo wĩra ũrĩa ndutaga. Ĩni. Alright. Yes. Okoguo mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũrĩ gũkũ ũguo na nĩ njũĩ mwĩroreithia arakĩona background nĩ ng'emu wega nĩ kũrĩ na igongona rĩrathiĩ na mbere wambe ũtũbrief nini nĩkĩ kĩrahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Mwĩrori wakwa igongona rĩrĩa twĩna rĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna igongona rĩa gũtuga andũ arĩa matehotete. Ithuĩ ta family ya Mũrĩo nĩ tũcokanagĩrĩra oro mwaka maita merĩ tũkorwo twĩna mweri wena na December tũkaheana indo citũ tũgathiĩ kũhe andũ arĩa matehotete tũkahe tarĩu twĩ thĩinĩ wa msimu wa Christmas mũthenya ũmũthĩ tũcokanĩrĩirie andũ arĩa very needy a itũra na andũ a itũra nĩgetha moke tũmahe thigũkũ. Koguo kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ tũkĩte nĩ tondũ andũ acio matangĩhota kwĩgũrĩra thigũkũ tũmahe thigũkũ nĩgetha Christmas ĩgĩkinya makorwo mena thigũkũ mekũrĩa. Kũu nĩkĩo gĩtũmĩte tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Yes. Na ngĩririkana wega hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũkĩhingũra kwanyu rĩ twokĩte o gũkũ oguo nĩ kuga nĩ gũkũ kwanyu Ngugi nĩ wendete kwanyu gũkũ nĩ gwitũ mũciĩ. Wa mbere rĩ andũ aingĩ mũno marahotete kuona ta ndĩ wa Murang'a mũno tondũ kuma hĩndĩ Niona nguga atĩrĩ twathi Murang'a. Murang'a ti kuo gwitũ nĩ gũkũ Kiambu na kĩrĩa gĩtũmaga andũ mani associate na Murang'a rĩ tondũ maũndũ marĩa maingĩ mũno tutete gwĩka twĩkĩte Murang'a twakĩte nyũmba almost nyũmba 45 nyũmba cia the needy families na kũu nĩ twĩkĩte Mũrĩo family conference nyingĩ nĩ tũheanĩte irio nyingĩ mũno kũu ũguo rĩu tondũ andũ gũkorwo makĩnyona tarĩu na story ciakwa cio nyingĩ mũno cia Murang'a rĩ andũ nĩ mani associate na Murang'a but in real sense gwitũ kũramenyekanire rĩu hĩndĩ ĩyo twambia kũhingũra nyũmba gũkũ gwitũ rĩu nĩ gũkũ Kiambu. Yes. Alright. Mwaka nĩ wainĩkĩrĩra ndiũĩ hihi rĩ nĩ maũndũ marĩkũ waigua wahingia na ngoro yaku yaigua ĩiganĩra. Wa mbere nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ Ngai atũheaga wa kũhota gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Nĩ ndĩkĩte kũmenya atĩrĩrĩ atĩ Ngai atũgeragĩria maũndũ nĩgetha maũndũ macio mothe ũragerera rĩ ũgakorwo ũkĩririkana andũ angĩ matarĩ ho. Kwa mũhiano rĩ niĩ maica marĩa ndaikaraga rĩ nyũmba ici wonaga ngĩaka rĩ niĩ ndaikaraga nyũmba cia ndoro oro takwo ndainaga kibuta kau ka ndoro kagũaga na ngwĩciria nĩkĩo gĩatũmaga Ngai agererie ũguo nĩgetha ngahota ku understand atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũragerera mathĩna macio arakorwo akĩgerera maũndũ marĩkũ. Maũndũ marĩa hotete gũkorwo ngĩachieve mwaka ũyũ rĩ ithuĩ ta family ya Mũrĩo rĩ tũkorwo twĩna target ya gwakĩra athĩni 1000 nyũmba tũmahe nyũmba standard na tũmahe nyũmba njega. Last year twahotire gwaka nyũmba 14 mwaka ũyũ twahota gwaka nyũmba 22 so you can see that's a big achievement. Tuongereire 8 igũrũ. Number 2 rĩ achievement nayo nĩ rĩrĩ nĩndatũraga hoyaga Ngai mũno tondũ ndarĩaga thĩna mũno ngera Ngai mũthenya ũrĩa ũkandeithia tũhote gwaka gwitũ mũciĩ na nĩngathondeka kaharo haitũ nja harĩa tũgetaga andũ acio mateho nĩwe maũndũ marĩa mũndũ marĩa wĩhĩtaga ũkera Ngai niĩ Ngai ona ũguo kana ũrĩa rĩrĩ ngũcokia cia Mũrĩo rĩ ũrĩa mũirĩtu ehĩtaga period ciagĩte Ngai maingĩ goka ndigacokera kĩndũ kĩu nginya ũgathaitha Ngai ciũke rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ mathĩna marĩa mothe ndageragĩra rĩ ndĩrahoyaga Ngai atĩ mũthenya rĩrĩa Ngai mathĩna-inĩ nĩngĩetĩkĩra tume na tũima rĩ tũkorwo tũgĩtaga andũ magoka gũkũ kwarĩ na thĩna tũkahota gũkorwo tũkĩmateithia. Koguo achievement ya gwakĩra my mother nĩ another achievement na kũheana nyũmba ona kũhota gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ĩyo yothe rĩ I feel ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai. By the way subscribers twatigia subscribers 5,000 tũkinyie 300,000. It's not an achievement. Ndĩraroraga ngona mwaka ũyũ tuongerere subscribers 100,000. A whole 100k. Whole 100k. Ũndũ ũcio nĩ wa kũgocera Ngai mũno. I'm so happy. Niĩ Ngai anjikĩtie mbere mũno. Ĩni. Uga nĩ ũnjĩkĩte wega. Nĩ ũnjĩkĩte wega. Kĩo ũnjĩkĩte ti wega ũkĩhũthĩra mũndũ no Mwathani nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu.
Yo siri okay Murio family. Ngugi ni nyona ni uri interest na riri. Ndiye ngumeta atia andu mari nitamakinyanĩire wega biũ ni uthiaga thabarĩ tari mundu ugwitwo Karitu ni mwambanĩrĩirie thabarĩ nake ni nyonaga tumithe tungi twamura na ni wendete Murang'a muno tari na hena ungi ndironire ira etagwo Seia ni ekwambia guka kumba wikiri etere kuona Seia ndiwe ni interest ajeria kaikadia kinya miaka 61 yokuora ni interest ya go transform andu especially aria moneka ta matigetie hanini kana niki wa mbere ni atiriri ungirora andu ingi muno ri ni twenda muture witu ukoragwo we defined na andu ramonekete ta matiganeirio turungira society onaga andu ingi muno magithie barabara ri makona ucio ni muguruki. I know you know the story of Karito twamukurie muguruki agikua takataka. You can imagine mundu ucio wari muguruki muthenya wa umuthi niwe uikaine ni andu othe ino guo haya ogo ni tandu tariri Karito ogo ni tandu ta Njuki na Kamuigwa ni andu society onete ti andu ega andu acio ni mangenagia muno tumonie wendo wa Kristo tondu ingi muno otogujuga ni atiriri andu ingi muno twarathimo ni Ngai ri mundu athiaga ugacenjia ugaikara no kambia muturire ucio ungi no ni nyendaga atiri andu aya muikaraga nao ri ambia kumonia ni andu ega ni andu abata muno ni andu kiuguo andu acio kuu kurituhite thiuikare na andu acio tondu ni andu ega muno thina ni muru muno. Dirito yaku na Wanjiru wa Waya Ngugi ni riku wa mbere ri Wanjiru wa Waya is a very good friend of me na tondutaga wira nake kuria gwa Kameme. Number 2 Wanjiru wa Waya ni ari vibes you know ni mundu rahota gucomoka wega na akahota gwika uguo korora ni ndionaga Wanjiru wa Waya ni ari na kiheo na kio thiini wake no gitirahotete gukorwo gikiuma no hindi twambia gwika tabarira ri riu kiheo kiu ni gifotete kuma na kio ima ri gikahota gukorwo gigega but he is a good friend of mine no na kungigithio nduri Julia alright umuthiri twirigireire ugukorwo kihe andu maigana atia irio na niki naki marahe muthenya wa mbere ni atiriri tu classifyaga andu kuringana na mathina uria matarie ni ri inde turaheana irio ri ni ta Ngugi wa Karanja ndikoragwo ndi involved gwetha mundu oro wothe thiaga ngera sub chief utwethere andu aria very needy wandike list yao ati andu acio ri matangikorwo mangia mundu kumahe thigũkũ ri matikuria no ni mĩciĩ iyo akanyandikira ringi andu ta 100 kana magere kana magana 3 acio ri tukamathondekera package yawe koragwo iriri mutu wa ngima mutu wa ngano sukari mucere na maguta na thabuni no na kau ni ga package ga thigũkũ riu ri andu aya angi meguka ri no nginya nawe wikare wicetete acio ringi mutu wa ngano maguta nginya cikaigana already mwina list ya ya most twina the most needy twina list ya andu ta 300 okay kiuria kia mwico gwenda gukuria ri ndanaigwa karugano gaku kihana stories uria wana nyamarika ndio kuga kunyamarika kana kugiginyanira industry no ya umemereria na thaici ri hari andu marakurora makugati nari korwo ndakinya haria Ngugi ari especially ona andu mekete journalism as a course iyo no yu urageria kumathondeka mbicai no hihi ungenda kumera atia wa mbere ndu mungenda kumumiria ndimere atiriri nini ndicekire industry no by the way let me tell you something haya no na gwitu ria kwahana kwari na andu na kwena thina muingi muno gwekire uguo ndarikia cukuru ri ndie mundu ungiandeithirie mayanti guti mundu ati ungiahotire kundwara thukuru riu ra ndekire ri ndarikia guthomithio na mathina maingi muno ni my father na mawira make ri ndarikia college ri ndathire radio ya Murang'a etagwo Radio Maria ndathi kuu ri ngithie kuu uguo makinjira matirandikana manjira matirandikana ri makinjira opportunity ria iho ri no volunteer riu ri kwanyu atiga thina ni gwakana urakana mwaki gutire mundu ungi kana gutire mundu wa kwanyu aneka media kana itura kana mundu ungi guteithia riu ndai na option ici igiri either ni volunteer kwa Radio Maria kana number 2 njoke gicagi guku nyambiririe kurima nie ri ndachuzire kwaga gucoka gicagi ngichoose go volunteer na ndiarehagwo ciringi oro na kimwe ngituika mumerekia full time ndathia Monday ndahostaga show ya thaa 10 nginyagia thaa 2 Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday na Saturday the full time volunteer go volunteer to ndiragithie ku ndaikara ku uguo ri ngivolunteer mwaka wa mbere ndirona wira ngivolunteer mwaka wa keri nda volunteer for 7 good years itekuriho naki ngiagithire ku volunteer miaka 7 riu hindi nda volunteer miaka 7 that was back 2015
niguo Inoro yambiririe Inoro yambiriria ri niguo ndathire ngiheo tabareta gukibindi kia unduire witu ndirikana I remember very well Donia gaposta kerwa atiriri Inoro are looking for a very handsome man ndageri kwirora ngona aca handsome question mark question mark no ngiuga nikethie ke wacha niende ndathie ri ndathie kwa interview and fortunately ngioyo within ndekire interview Monday Wednesday ngiheo wira na ngiambiria kustudio ati tondu ni wagikirite handsome question wa mbere ni atiriri nini kurikito na ni ndai na advantage tondu ndahostaga show ya unduire Radio Maria so I was added advantage that was added advantage yes okay haya ndungenda ugicokeria ngatho mwaka ukinikirira ringi mafanta ku andu mana kunyitira nyona nwendetwo muno ni andu a diaspora muno ndungenda ugicokeria ngatho wa mbere ni njokerie kumira atiri ona inyuĩ turathi na mbere ona media house angikorwo nini ri uti kindu kiega muno ta kindu gitagwo consistency taru consistency ungirata ithuĩ ta YouTube yangu wa Karanja MC TV ri do you know we post video every day when you know whether interview tu muhuthu is a very great sacrifice ni urigiwa ithuĩ tutirorera gukena uyu mwitire atia ni nyararia Murang'a let's not give up andu no wone to tarekondu but soon and very soon YouTube ithiaga atiriri ni wika rugano rukome umuthi wike rungi runenehe rukurute thiini wa thina-ini ni wikara gukiraga Ngai mwathani ureke nditungaga na rugano ndirika runyumirie ni ngwenda gucokeria mafans mothe angu wa Karanja MC TV na arata itu aria mwitikagira gutu support especially hindi ya turamuhoya uteithio tukamuhoya mabati tukamuhoya irio tukamuhoya indo iria ingi ciothe na mugatuhe tukamucokeria ngatho nike ngwe secret tiuri giki no age kunjuria andu aria matuheaga mbeca ri matiheaga mundu ucio wina thina they give TV the brand TV niyo yaga mbeca icio ika decide kuruta wira kuko guti mundu koima na barabara atire ati nitwarire mbeca ciake nima so that's what we do na tuthina mbe na kuruta never give up ndukana kwe ngoro na heno ndumwe gukuruta rigi no kodwikaga utana komoga turia maru ugacokeria Ngai ngatho kamura thank you for the favor ona rucino ndirakubatara ono rucini ukamira mwathani ndi kuria ndathie ureke urathime makinya makwa tondu riri Ngai ni wotwendithagia kuri andu aya it is only God utumaga andu aya matwende na maturumirire especially na tutoneka tutariega yes mwaka uyu mwaka nyumba 22 ucio ngitwetereire ki we are tukwambiria desire twaki 30 tuheaga target ya na ihenya twaka 30 yes na ni uretikia ni igakika 30 of course it's very easy tukaga atiriri no kanjita the reason kire gitumaga twake nyumba nyingi ri tuhota gwaka nyumba ni tondu riri tari kwa muhiano ingioka nyone wina thina ri God forbid ri na urabatara ka nyumba ka rumu igiri ri tungihoya akenya azima tuhe mbeca nyingi ri rigi okokwenda nyumba yaku cost 250 na akenya matuhe 150 350 ndio twandike gwakira nyumba tutigutigagira mbeca tuthia tukambiria project ingi that's how we achieve it number 2 twaka nyumba very simple ugathii ukoya mahiga mabati twina mafundi maitu magathie magakana ihenya muno within nyumba ya rumu tariu kundu turakire thiko 7 turakire nyumba ya rumu 3 kiro na bafu na riko na kanyumba kangi hau uguo 7 days twako turikitie yes alright nithu ni twakena muno makiria na kuma kuri ugiikaro gikeno hamwe na nyarari tukuga muri family muthie na mbere na kurathimo ni Ngai undu uria twikaga mwikaga ri ni undu wa magegania muno makiria ona kuita twikaga undu uria mwikaga ona ithuĩ twiriragiria maybe muthenya umwe undu umwe gukwira ni atiriri kiambiriria gia kwina gikorwo gikinini ri ndukamake kirikiriro ni kinene muno no undu uria wothe mungenda tumu support we are here to support you thank you muno asante thank you